Maria mama ndete kuga mutungati Elija Mila okabro moigai wajoge aya ni marite kwa dero kabi na marika na kwa dero kabi na ni moyo dero kabi na hinya ni moyo dero kabi na mayo derenda with your wisdom a minute nitaka familia na watu katini. Bwana sifiwe. Ngeithia yugo mwana ni agocwo. Ni hamwe ritwa kwa jitagwo Elijah Mila na ndi muhonoku Jesu ni mwathani na ndi na kirigiriro kia muoyo wa tene na tene. Nijetereire mwathani Jesu acoke niguo tukahuruke. Ndi haha niguo ndehe ndumiriri ya macakaya handu-ini ha aini tondu Bishop ni murata wakwa na twambiriirie kuina nake twamenyanire o twambia kuina miaka 30 mithiru 30 years ago. Ni na family ino tuna ngwataniro ya miaka waigwa ngiuga na JJ Gitahi niwe twamenyanire nake wa mbere tugicoka tukimenyana na Saitoti my brother na Saitoti na tukimenyana na Danieli na tugicoka tukimenyana na Maito Dorokadi na andu aciangi othe a family yo gutire mundu tutamenyanire na tugiikarania wega muno na family citu ikimenyana nginyona mami to Saitoti ne mutoigwa ndari mundu mwega onoka Stivaroli no akwawe mukali no tondu Dorokadi na kuri ari mami witu wa irimu uria muonaga akehitha to ni amenyaga no egukuirwo. So nitugikarite miaka yo muno na tugatungata Ngai hamwe na tukari athina muno ndirikanaga miaka ya 1990s nitwathiite kesha ya kuruga mwaka kuu tugathi mathiko na tutiare nginya na ngari na tumeire handu hetagwo Karunga twarugaga irimo gaikuruko kabata speaker twakuaga na mipango twina ndungate. Bwana sifiwe. Na kuhini mwe tikana muthenya ucio Saitoti twire he mwanake urahitukire hau mureu araruma maitu ni twamurokeire kiroko tene hai kominemwe Saitoti akiruka macicio akimwira tuoka gukuonia uria mundu ekawa kiruma maitu muthuri wa mugu akiuma tugigikara tugikiaragia kamutugate ndire kiamunyitira muthenya ucio akirera kihora na ni kihoreri uria no ni tungiarutire bara na ndikwali horo wa bara tondu twana kirwa nyingi na mundu uyu no ria ni twaruire muno ni twaruire muno. Oh hallelujah. Ona na haukai bagoro ugu tuthite ro ugu ngine twaruire muno ku na kirwa bara yari muno na twa ndo no nginya tungia kiruire bara yo kamugia kiria tia senator na muthuri weho murwani na oyo watu kumiririe agetwira jigwerege leo ani kwaria tugikira kugo twena rugano ruraihu muno na family ino na nigukiuga atiriri ni kurito gutigwo ni muciari ona tuikarite nake miaka mingi na uria twana hunjirio ni mutungatiri JJ twana thikuru tukamwia tukamera atiriri mutungatiri ni waririkana ati Ngai ari ukakumurora ni kwera nani koguo ona inywe ngumwira Ngai ari ukakumurora na tugutorenda ugiugire mwana arikia gukua okiria githamba akihaka maguta akiuga ndikurira ringi tondu mwana ni arikitie guthi na ndagacoka ni ithu tukamukora ona inywe mwiyumiririe na mwikire hinya tondu maitu ni athiete na ndagacoka ringi nginya tene rekei maitu ahuruke horo na agitiria maandiko moigaga icoka ngiigua mugambo woiga atiri ukenari ni aria othe megukua methiini wa mwathani na Roho akauga niguo makahuruka mawira mao maritu ni gukorwo ciiko iria maneka ni kamoima thutha. Koguo ni wega guikara mundu ari na mituo miega ugikaga maundu mega uri na ciiko njega tondu muthenya wa
maundu macio ni makamuma thutha. Nguga thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na meciria manyu no teithũranage maũndũ ngoro-inĩ cianyu mwĩkĩrei hinya tondũ tũrĩa kũinagwo gũkua no mũhaka tũgakua tũtingĩhota kwĩyeria no kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ ũkahomanĩrio anatia. Ũrĩa mũtungatĩri Elijah nĩarũgire wega niĩ nĩnjũĩ ũyũ nĩ mũrũthi mũhorerie nĩ Ngai. Mbara icio uga manarũa nĩmendete kũnduta mbara icio no ngĩkorwo nani ndĩ mũndũ mũhoreri. Mwene KDE 438J na KDJ 194Q itikira gũthiĩ harĩ ngari yaku. Now our senior Mwĩgĩ wa Njũrũre. Thank you so much. Nenda mwĩgĩ inyuothe na ngĩthicana wa Mwathani mũrĩega na ndirĩ na ũũru na thayũ njũkĩte ona niĩ kũmĩrĩria bamĩrĩ ndiogera maitũ ũhoro tondũ onakorwo ndanyongithirie nyondo nĩandugĩire na moko make na nĩanjiarĩire mũrata wananyũmĩrĩria hĩndĩ ya mĩnyamaro mũndũ twanakena nake na tũkarĩra nake mũndũ wananduenda mũno na niĩ ngamũhahũra. Bada gũthoma ndũmĩrĩri yakwa na mũndũ ndikũmĩerekeria kũrĩ maitũ tondũ nĩrutĩte wĩra wake ngũmĩerekeria kũrĩ mũrata wakwa ũrĩa watũmire menye maitũ na nĩngũthoma ndũmĩrĩri ĩno. Nyendete mũno Bishop ũthikĩrĩrie. Nĩngwaria ciugo ici ngarie ta ngwĩgaya njarĩrie mũrata wakwa, mũrata wa bata, mũndũ twanoranwo na tũtitigane, mũndũ twanarũa na tũtitihanie, mũrata mũnderi na ciugo cia ũmenyo, no JJ Gĩtahi. Mũtahi no anatũtaha na ciugo cia ũgĩ ũgatahĩria ngoro citũ ũmenyo. Maitũ nĩ ahurũke na ahurũke thayũ no reke ngũgoce ona wĩ mũkuĩre. Nĩtwacemanirie nawe rĩrĩa mwĩthĩ o rĩrĩa wanakena wĩthĩ wa mwĩrĩ ciandeng'eragia o rĩrĩa thakame yakwa yarĩ njigũ nyaka-inĩ rĩa mũndũ ehĩngĩcagĩra kĩnyonia kũrega na kũmena thĩna na wandeithirie gũtua matua mangĩ. Mũrata wakwa tũra tuguonage maitũ nĩ ahurũke na ahurũke thayũ no reke ngũgoce ona wĩ mũkuĩre. Rĩrĩa wanyonire no ũrĩa wanyendire gwĩkĩhe matũ ũthikagĩrĩrie ũkũhe gĩthũri gĩa kũrĩragĩra amũtiganewe rwĩmbo rwa kĩgũtha rũtingĩandeithirie na wakanirie kũrwenderia mũndũ ũkĩiria nyendie ũrigithathi wakwa nĩ tondũ wa rwĩmbo ngĩgĩra na rĩtwa rwĩmbo rwa kĩgũtha rũkĩnyonera indo mami nĩ ahurũke na ahurũke thayũ no reke ngũgoce ona wĩ mũkuĩre. Ũkũgoca nĩkĩ we mũrata wakwa? Ũkũgoca nĩkĩ we wananduenda? Ũkũgoca nĩkĩ we wanahahũra? Ũkũgoca nĩ tondũ wa ciugo na ciĩko we nĩwe wanaria ũkahe mwĩhoko, wanahe mwĩhoko njũrĩtwo nĩ hinya, wanateng'era ũgathikĩrĩria na ũkagiria njĩke ũũru ndikeyũnũhe. Mami nĩ akĩhurũke na ahurũke thayũ no we reke ngũgoce ona wĩ mũkuĩre. Wahunjirie gwitũ niĩ ngĩgũra maitũ gwĩkumia mami na nĩ cingũmatha ũgĩtũma nyende maitũ maita merĩ nĩkwandora kathi ararĩ cingũmatha no nĩ mwakũrire na nĩ mwarerirwo na nĩ mũrerete na no mũrarera. Gĩtahi mũtahi nĩ ũtahĩire andũ anyu ona ũgatahĩra nyũmba ĩno ya mũmbi. Mami nĩ ahurũke na ahurũke thayũ no reke ngũgoce ona wĩ mũkuĩre. Wĩ mũrata wakwa twanakena nawe, wĩ mũrata wakwa twanarĩra nawe, wĩ mũrata wakwa twanamenwo nawe, wĩ mũrata wakwa twanendwo twĩ nawe, twanarĩhio goro na marũgĩrĩra na twarĩkanĩire ndikanagũthike ona niĩ ũmenyage ndingĩenda gũthike no ũmwe witũ angĩgathiĩ nĩagathikwo nĩ ũcio ũngĩ o toguo nayo gũthika maitũguo nĩ wendo wa nyene ũtarĩ mũgarũri. Mami nĩ ahurũke na ahurũke thayũ no reke ngũgoce ona wĩ mũkuĩre.
gitahinjuragia ehio gigakua ri hau rugamite hakarugama handugamite ri hakarugama baba nĩ tũciare na tũrere ciana tiga twaciarirwo ona tũkĩrerwo nĩ kwa ndangĩathikwo na gĩtĩo gĩkĩ inyuĩ mũtwendete na mũtũiguaga kĩrerei ciana ona kwĩna thĩna ũtonga ũrĩa wa ma ti mbeca na mũndũ ũtonga nĩ ciana iria mũkũrera nĩcio ikamũrera ona imũteithie maitũ nĩ ahurũke na ahurũke thayũ no reke ngũgoce ona wĩ mũkuĩre. Thank you. Makofi kwa Muigai wa Njoroge. Muigai, negera Muigai. Mumutungatĩri Reverend. Pastor Mudogo to Davashi. Munegere macicio. They are friends and serious friends. Mole yo hero wega. Ithe tuonane ya nyingi ciugo cia goro muno gukira kuina. Uini wa kanitha ti wa goro. No nginya nyingi ciugo icio aria mena rinjamia. Ti cia goro muno gukira uini wao. Nĩ tondũ ndĩrageria gũkĩbalance. Appreciate them kwa makofi. Mũndũ gwĩtwo Reverend Mĩrũgĩ ũikare ũgĩcangacangaga ta mũrũthi wonete kĩ wona mũtungatĩri tondũ nĩ ithuĩ nĩ maitho machanjũku mũno. Ndakũria tũrũgame na igũrũ ithuothe Archbishop wewe tũrũgame na igũrũ tutonyie our daddy Archbishop kibarabara wa kuheshimiwa aheshimiwe. Tafadhali tusimame kwa sababu nimemwona akiingia, imebidi tufanye hivyo. Ni mtumishi wa heshima wa heshima wa heshima na kemudo gweto Mĩrũgĩ ugaikara ukioraga wona mũtungatĩri ũramenya na nĩ senior wamwona a junior ugaikariria senior. That is your work. You are the newest reverend in town. Karibu sana Archbishop kibarabara. Daddy, tunakupenda sana. Karibu sana hapa kanisani. Karibu sana kwenye ibada hii ya memorial service. Thank you. Thank you Bishop Jean King'ori. Na tirane ne muno ne gwetikira gwathika na ihenya na kuhenda dignity. I love this. Na ke Bishop aniha ona ihenya one mukwire ehera gite giake tondu the senior most is in the house. Ogo ni kwa mafuta meka gate. Thank you. Karibuni kwenye viti. God bless you. God bless you. Digeti ya dakika ikita ithano na nĩngũria tũcigayane na andũ aya atatũ. Mũthuri wa my sister, not sister yakwa. No guo mamwĩria nĩ mũthuri. Gwĩcia kwa mũthuri wa sister ciothe. Nĩ mũrata wa Bishop. Ndĩrenda oke arũgamĩrĩre arata Bishop na business community na investors for 1 minute. Leta na bila bizako. Pigieni makofi mũthuri wa. Aiwone to mũthuri wa our sister. Na utanaria niĩ ndikae ndinakuona hivi. Karibu sana mheshimiwa. Emumuona? Magĩũkiriwa thĩ. Nginya Bishop Garuya Junior, Garuya Senior, Ezia. Garuya no aramutawĩra wa mũingĩ mũno gũkũ. Makofi kwa senior. Mheshimiwa maitũ wa kaunti ya Kiambu, Honorable Ann in the house. Rĩu mũthuri wa my sister, Keno. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Marĩtwa macio mwaigua gĩtwo nĩ Sir James Ketuge, nĩ marĩtwa mana gũkũ kambi, marĩtwa makwa njĩtagwo Andrew Ngugi na ndĩ mũrata mũno wa Bishop JJ. Gatĩa bishops arĩa me gũkũ, ngĩtambũra Bishop Archbishop wa Ng'ombe ũrĩa twathomaga nake na kuhura mubira Rwanyambo Primary School kũrĩa Nyandarua. Makofi. Niĩ ndirĩ na mĩario mĩingĩ ingiuga, no njugire maitũ ahurũke, nĩarĩkĩtie wĩra wake. Ithuĩ rĩu nĩ ithuĩ tũtigĩtwo na ithuĩ turute ũrĩa ũtigarĩire ona ithuĩ tũtanakũra. No mũndũ amenyage tũtanathiĩ akorwo akĩmenya metano atĩa na mũmbi. Nĩngatho mũno Bishop, tũkĩte gũ celebrate maitũ
na no tuguthio na mbere na kumon nginya muthenya uria wa Tuesday tugathie kumumagaria. Nikarugamirira business community apart from Bishop Wiro uria arutaga utungata, twi mawira mange maingi turutaga nake ma biacara, na nikio njukite nigetha ndugamirire fraternity of the business community aria tukoretwo tukiruta wira nao guku mucii wa Nairobi. Thank you so much and God bless you. Apigiwe makofi. Asante sana. Dakika imwe ndioi kana chairman witu Kegoshua Imeri is in the house. Ni undu wa kurugamirira the Kikuyu community. I don't know whether he is here or daddy. Okay, na kwa mathiko-ini. Asante sana. Jitikiria itutwara muthuri ni kwenda kumutea Dr. Kigwa. Tengera fundi. Wira muthuri agutite. Itanathie kwenda gitari. Muthuri ni atio. Aratonya kwe maitu almost every day na kurehe diapers na maundu maingi say award. Mwathani agocwo bishops, reverends, family na atongoria othe aria me guku. Ni kwenda kurehera mberathi ciakwa. Marĩtwa makwa ni Engineer Wilson Kigwa. Kuma rĩrĩa twanjire ku interact na family ino ya Hunjia, ni mandarithiire gutuika bishop, ni mandarithiire gutuika doctor, ona ni mandarithiire gutuika pastor. But ngoragwo ndi Engineer Kigwa, Sir James ni Engineer Kigwa. Wa mbere ni kwenda kuga poleni sana family, andu a priesthood family, no ni kwenda kumwira kaundu kamwe. Ni nyumite Kaimbaga ka Ndutura. Andu acio amwe wona haha brothers cia Bishop JJ twathomaga nao kirathi kimwe. Nie ndi mukuru gukira Bishop JJ hanini tu, no he undu mwe kwenda kumwira riria mwaigua andu acio makibangwo hari kaundu kamwe ga strike meciria makwa kuria gicagi gwitu on Kalao. Mheshimiwa Medho na Deputy Governor ni aratakwa wa Nairobi Muciri. Kaundu kamwe ngoragwo njitikitie na ni njikaga, ni njaragiria boy child. Koguo na kuria wathie gicagi ugikaigwa makiuga chairman wa ihe umenye ni nie. Ni moi wa gaito chairman wake wa ihe, tondu athuria yothe orona nginya bishop ni kihege ide ana kia mamu wao. Thiti wega uguo, no ni kwenda kumwira undu umwe. Ndina mutumia wakwa mutukauge ati ni ndiganirwo ni Beatrice Kigwa ehare niwe urandumaga Sir James akanengera diapers, tondu maitu witu riria arwarire akomete gitanda-ini ta nyina wa Bishop JJ miaka 3. Nyina wa JJ araninire mwaka umwe na mieri 7. Koguo ni kaundu ndiragerete na ni ndiroi hinya uria ukoragwo ho, na nikio twatuire na itua na mutumia wakwa ati ni tukunyitirira family iyo mwena-ini ucio wa diapers. Githe ti wega uguo andu aitu, na Ngai wako agocwo na mwikage maundu mega. Na ngirikia Sir James ni kwenda kuria andu othe Bishop JJ the other week ni wainirwo happy birthday ya miaka 50. Maitu ari miaka 43 akigia ari over 40 akigia JJ. No jurie airitu na ona aria matahikite riria marihika mundu ndakauge ni acereirwo miaka 43 kana 40, no ugie mwana na agatuika kindu hata Ngai wako amurathi.